Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti sana, nguonete ta meciria tũrĩkĩrie hau. Asanti sana ndagĩtarĩ Naomi Gathirũa, nĩ ngatho nyingĩ mũno. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Asanti sana na kũrĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria Mĩrĩ wa Njirũ, Honorable Mwarimũ Karanu, nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Joseph Macharia, Zachary Maina akauga atongoria acio nĩo mara misadvice mũtongoria wa bũrũri tondũ ndinaigua makĩaria cia pyrethrum, nĩ tũraigua cia kahũa na macani. Sagana 3 president nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkĩrwo kĩheo ũhoro na Wandandũku akauga I support BBI but we have to have our priorities right. Kagenyi Malimali, asanti sana, na nĩ aingĩ angĩ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na gũtwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njamba ya wĩra. Thank you. He maũndũ maigana ũna ngwĩciragia hihi mheshimiwa tondũ ũrarĩ Sagana, na ngũkũria ciũria nĩguo tũkire twĩna Njenga, koguo anga nĩ ũkwandĩka. Kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩtwĩta na Njenga rĩ, nĩ niĩ batiĩ kũrehe agenda? Kwa mũhiano, Njenga nĩ athĩnjaga na niĩ nĩ thĩnjaga, no rĩngĩ ona nĩ ngoraga ona ndũneta andũ atũrutaga nao wĩra, no mandwara igoti-inĩ tondũ ndinameta kana tondũ mũturi wa mũirũ nĩ arathĩnjire na ndananjĩta tu. Ngĩthomithio Gĩkũyũ nderagwo atĩrĩrĩ, mheshimiwa, ũngĩhũnĩra kwa mũkũi gwa kĩmata ũragĩra kĩ mbeũ. Njenga, kĩrĩa wanaigua andũ amwe magĩtarĩria atĩ dynasties kana dynasties versus hustler is a class war. Tondũ tau twaria na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo, is my uncle and my friend, etagwo Uncle Gĩthũthũ, Isaac Gĩthũthũ, nĩ njũĩ nĩ mũthuri ũcio. Ndĩmũĩ. Mheshimiwa anjĩra atĩrĩrĩ, well, atĩ government will give money to the youth, na mũno nĩ deputy president yugaga ũguo, been saying that ũhoro wĩgiĩ the youth. Harĩ koguo harĩ andũ arĩa Njenga maroka kuoya gĩtĩ angĩkorwo nĩ gĩgakorwo kwĩna gĩthurano, nĩ njũĩ mheshimiwa nĩ agũtwĩra rĩ mbeca ikauma kũ kũrĩ like 70%. Mũturi wakiri mũrĩu tara hau ũraria ũhoro 70% of 50 million rĩ, nĩ andũ aigana? Nĩ 35 million. Assume no uga nĩ ũkamahe mbeca, ũkamahe 10,000, 3.5 trillion ũkaruta kũ? Rĩu ndageria kwĩyũria atĩrĩ, mheshimiwa, Jubilee president mathurwo na mũnini wake since 2013, korwo kwĩ maũndũ marĩ mekwo rĩ, mĩaka 8 rĩ, maga gwĩkwo nĩkĩ? Gwatuĩka atĩ nĩ magekwo thutha wa mwaka ũmwe na mĩeri 7. Nĩ rĩ ndeto ici, mheshimiwa, tũgũkorwo tũkĩaria an honest conversation ya maũndũ marĩa mangĩkĩka na matangĩkĩka? Ũhoro ũcio wa gwetwo wa marũa rĩ, mheshimiwa, we ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya watho, eke ngombore ngerekano yakwa na Njenga ngĩrĩhia mũthuri ũyũ wĩtagwo Mũrĩu oiga atĩ mũthuri ti Irũngũ wa Kang'ata andĩkire marũa akĩhũrwo. Ta rĩu gũkũ rĩ, no nyandĩkĩre MD WW marũa, no ndware kũrĩ nyũmba cia mohoro kana nĩ kũmũnengera ingĩmũnengera? Inyuĩ mũhetwo ũigĩrĩrĩki ta atongoria rĩ, ĩto ta rĩu we mwene rĩ, ena gĩtĩ kĩa whip, ĩtiguo? Na maũndũ marĩa ũrona mararirio hau rĩ, nĩ kahũa na macani. Njenga, ithuĩ twĩna mũhecimua Kĩoni rĩ, tumĩte kũndũ kwa mahũa ma Beniko, ũhoro wĩgiĩ waru na itũngũrũ na mboga na minji. Kai economy yatuĩkirwo no ya kahũa na macani, gũtirĩ economy ĩngĩ? So hau nĩho twauga hihi twagĩrĩire gũkorwo tũkĩroria maũndũ megiĩ knowledge economy, na nĩkĩo tũragweta universities ici atĩ gũkũ nĩkuo tũrĩrutaga ma Amazon na Facebook na Microsoft, tũgĩe na ũtonga mũingĩ, mheshimiwa. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho rĩngĩ nĩ tondũ wa mĩario ĩyo na ciũria icio woria, na wakiri nĩ agweta maũndũ maingĩ matangĩcokeka mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkũmahutia hamwe na hapa na pale. Na njuge ũngĩenda gũkorwo ũrĩ mũtongoria wa handũ, you need to be a good student of history. No nginya ũkorwo na ti wakiri ũtongoria, no nginya ũkorwo ũtongoria wothe. Wothe, ũkorwo ũrĩ a good student of history. Na ithuĩ ta atongoria arĩa tũrĩ kuo kahinda-inĩ gaka, tũtironeka ta twĩ na ta mũndũ aikarĩte akamba kũmenya tumĩte kũ, tũrĩ ha na tũrathiĩ nakũ. Kĩũndũ gĩkĩ ũrona haha rĩ, na ndikwenda gũcoka ho mũno rĩ, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ kuo, no ũngĩthoma history nĩ ũkũmĩona rĩ, 1976 twarĩ na ndeto ĩno. Muthee, the founder of this nation, akĩra arĩa marĩ kuo atĩrĩrĩ, rorai handũ haha, matukũ makwa nĩ matare nĩ marainĩkĩrĩra na nĩ mara nĩ ndĩrona kariũa nĩ gũthũa kare Karathũa. Magathiĩ gũgoka na change of the constitution team, akerwo inyuĩ ngarari ici mwĩ nacio irĩtũma ndĩmũtige hihi harĩa itangĩenda. Muthee nĩ ahurũkire o akĩanagĩrĩra akĩraga andũ menyai tũratamũrwo mĩaka 20 neyo Nena. Nena icio ingĩ ciothe nĩ ng'ano gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Ona haha mũnene wa bũrũri aratwĩra inyuĩ inegene rĩrĩ mwĩ narĩo nĩ rĩgũtũma mũtigwo mũrĩ ũru. Thikĩrĩriai nyamũ ĩno twandĩka ĩrĩ thĩinĩ wa BBI na ũmenye BBI nĩ mbuku ĩno. Thikĩrĩriai na gĩaku nĩ kĩaneneha mũno nĩ gũtũrehera rĩu Ĩĩ, rĩna tondũ BBI nĩ mbuku ĩrĩkũ ĩno na maũndũ marĩa marĩ haha rĩ ndamwĩtire haha Sagana 1 na ngĩmwĩta Sagana 2 ngĩmũria nĩ mwetĩkĩra tũthiĩ na mbere na ngeithi. Ĩĩ, andũ morio maũndũ marĩa tũngĩcokanĩria hĩndĩ ĩno twĩ na ngeithi tũthondeke. Ĩĩ, mũrathiũrũka mĩaka 2 tũraruta mbuku ĩno. O gatagatĩ ka maũndũ maya na igũrũ ndĩrauga nĩ history rĩ ĩraciara maũndũ marĩa mararĩ ho na nyamũ ya mbere. Amendment ya constitution ya BBI ya mbere proposal andũ maranegena ĩrawathiĩ ĩrawacokacokio ĩranyihanyihio ĩreherio gaka na karĩa kangĩ. History nĩ important ona arĩa marĩũka matikanariganĩrwo nĩ BBI document. Maya maũndũ marĩ haha ti ma Uhuru nĩ marĩa bũrũri waugire ũkwenda na nĩmo maraciarire magĩciara ya mbere andũ makĩwauga ĩhĩ maraciara rĩu ĩrĩa twĩ nayo ĩrĩa ĩratwarwo referendum. Oro hau itanauma hau rĩ 1997 ũngĩthoma ndeto ici nĩ ũgũciona gaka karĩ kanyamũ ka mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. 1997 manifesto ya DP ya ngandĩkagwo ndiũ kana yarĩ tawa kana kĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ o kuo warĩ tawa na tũkĩgũthwo mũno na ngundi na augĩte atĩrĩrĩ nĩguo mũnyite haha andũ marauga thirikari nĩ yanenehio nĩ yanenehio harĩa mbere mũno. Augĩte atĩrĩrĩ akenda gũthondeka government with one president, a government with 2 vice presidents, 1 prime minister, 4 deputy prime ministers, 23 ministers, 37 deputy ministers and an assistant minister. BBI rĩ ĩrauga atĩa o ũndũ oro ũcio wonetwo hĩndĩ ĩyo nĩguo Uhuru arageria kwĩra andũ atĩrĩrĩ inyuĩ mũkĩrwo 19 ũcio wĩ constitution-inĩ kana kĩrĩa-inĩ kĩa manifesto warĩ kuo ona wathiĩ Jubilee no ĩrauga ũguo tondũ andũ aya makoretwo magĩtongoria bũrũri nĩ mokoretwo makĩona nĩkĩĩ kĩratũritũhĩra mũno ta bũrũri ningĩ te mũgĩkũyũ nĩwaigua Muthee akiraga akĩra inyuĩ nĩ mũgũtũma ndĩmũtige ũru 1976. Uhuru arauga atĩrĩrĩ thikĩrĩriai mumenye atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Waihura auga maũndũ marĩa when are we going to have an honest conversation ya maũndũ marĩa mangĩkwo na marĩa matangĩkĩka. Hatarĩ nganja harĩ maũndũ marĩa meranĩirwo nĩ Jubilee meke maingĩ no harĩ ona kĩenyũ kĩngĩ gĩtahotekete gwĩkĩka. Na hatarĩ nganja mũnene wa bũrũri nĩaraugire atĩrĩrĩ nĩma anake aitũ mena thĩna wa mawĩra. Their economic hardship even the community nĩ ĩrathiĩ through. Na tondũ no twende gũkĩra andũ maume hau rĩ na matukũ marĩa tũrĩ matigarĩte nĩ manini rĩ nĩ atĩa tũngĩka ta atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ kahinda-inĩ gaka nĩguo na twehera ona hangĩũka mũndũ ũngĩ mũruna rũkũ gĩkĩmenyi ũterwo angĩũka aikarĩre gĩtĩ nĩ twatiga atĩ ndũkahinyĩrĩrio we no ũkahota bũrũri no ũgũkĩra mũndũ ũcio ũtarĩ na kĩng'otore nĩ agĩa na ha gwĩkĩra kĩng'otore nĩkĩo harerwo thikĩrĩriai ndeto cia BBI ĩno nĩ ya kũguna ti ya gũtihia mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũgũthĩnio nĩyo. Na ngwĩre atĩrĩrĩ itanathiĩ na marĩa mangĩ na mbere mũndũ wothe ũrarũa na BBI nĩ thũ ya mũgĩkũyũ na njuge ũguo na handĩko ũrĩa ũrarũa na ĩno nĩ thũ ya mũgĩkũyũ na nĩ mũndũ takenda mwana waku mwana wakwa na ũrĩa ũngĩ akorwo na thayũ bũrũri ũyũ na akorwo akĩhota kwĩigwĩtua mũndũ na atuĩke mũndũ. Tondũ rĩrĩ tũrerwo wega atĩrĩrĩ haha na tũrerwo mwana wa kũna na gũtirĩ mwana wa nyau mwana wa kũna araheo 100,000 na niĩ twarĩ bunge ya 10 na ngũgwetere mũndũ wĩtagwo Abdikadir na gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ Abdikadir no warĩ chairman wa katiba anjĩrire atĩrĩrĩ bunge ya 10 Kioni unajua sisi na kũrĩa ũrĩa mabangĩte mwana etwo eke engineering eke law eke medicine all those professional courses iria tugwetaga Mamũrĩhagĩra secondary school yothe na nĩ marona arĩkia kũhĩtũka etwo makamũrĩhĩra athiĩ agatuĩke wakiri, makamũrĩhĩra athiĩ agatuĩke ndagĩtarĩ, makamũrĩhĩra athiĩ agatuĩke engineer. Maũndũ marĩa makoragwo makĩaria na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tondũ wake aheirwo milioni 100 cia kũhe ciana, nake mũndũ wĩ haha Kiambu aheo milioni 100 cia kũhe ciana, we arĩ na ciana 15, ũyũ ena ciana 215, ndangĩhota kũrĩhĩra mwana university, no ũrĩa nĩ ararĩhĩra nginya university. Na nĩguo Uhuru arauga atĩrĩrĩ, twatiga andũ aitũ ũguo rĩu kiugo gĩkĩ gĩa gwĩtwo hasara na dynasty, ũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ hasara, tondũ rĩ mĩgaĩre ya mbeca kuma matukũ marĩa makoretwo ho na ti ũndũ wa ira. Maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie kuma 1984 o rĩrĩa KANU yambĩrĩirie gũthondeka mĩhaka ya constituency, ĩkĩthondekwo ũũ atĩ ithuĩ tũgĩtuĩka tũrĩ aingĩ na tũkanyiha mbunge icirĩro, na mbeca iragaywo na andũ arĩa marĩ mbunge ti arĩa marĩ nja. Koguo BBI ĩgoka ĩkauga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, constituency 6 ciongerwo Nairobi, harĩ icio 6 irongerwo 12 Nairobi, ti 6, 12 Nairobi. Icio 12 ciongererwo rĩ, matĩna marĩa maingĩ marĩtuĩka ma gũteithĩka rĩ, nĩ ũgũkora Nairobi nĩ ndũrĩrĩ iria ikoragwo na andũ aingĩ na Gĩkũyũ tũrĩ amwe acio. Kiambu tũkongerera constituency 6, ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ Naikuru, ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ Laikipia, ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ kũrĩa kũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ Meru na kũrĩa kũngĩ. Mbeca icio igathiĩ ciongerereke matũra-inĩ ma andũ aitũ marĩa maratuĩka nĩ mathĩnire nĩ tondũ wa gũkorwo maretwo hasara, nĩ tondũ matikinyagĩrio mbeca, na arĩa marameta hasara nĩ arĩa magaire bũrũri ũtonga ũgĩthiĩ na kwao. Amboreke mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa warĩtie kahinda kanene na nĩ ngũkũhe ndeto haha, tondũ rĩrĩ ũraria wauga atĩ tũtiraria ũhoro wa macani, tũtiraria ũhoro wa kahũa na marĩa mangĩ, na ndikwenda kwaria ndeto, tikwenda kũgweta mũndũ, no kuma rĩrĩa kwarutirie kwa appoint andũ gũkũ na ma-appointĩtwo marĩa Gĩkũyũ rĩ, ũmũthĩ nĩrĩo tũrona atĩrĩrĩ, Munya mwaka ũmwe athiũrũkĩte na akaranĩria na andũ a kahũa, akaranĩria na andũ a macani, akaranĩria na arĩa angĩ, ararĩ gwitũ Nyahururu na aratũraingĩra KCC nayo, na tondũ mũndũ tathiaga augaga no kwa gwĩka atĩa, no nyina ũĩ kũruga, ũka wone KCC ya Nyahururu wone ũrĩa ĩtariĩ. Onake mwenyewe arauga ona tondũ tũraugaga tũthondekete ĩno KCC yakĩra iria ingĩ ciothe ithondeketwo gũkũ, ndĩrĩ ĩrakinya gũthondekwo kuoya iria rĩothe rĩa itũra, no twakinya kuoya iria rĩothe rĩa itũra na tũreherwo mũgithi Nyahururu, iria rĩu rĩgũthiũrũrũkio bũrũri wothe na nĩ tũkũhota gũtwara market nginya iria iragũra iria kuma Uganda, nĩ tũkũhota kwĩyenderia. Rĩrĩa ararĩ Sagana, niĩ nĩ ndĩrarĩ ho agĩthiĩ Chaka, ũngĩona thoko ĩrĩa yakĩtwo Chaka ya bilioni ĩmwe, nyamũ ĩyo nene nene, weciria andũ acio me hau na mĩarĩro thĩinĩ wa thoko, ũcoke wĩcirie nĩ mbeca cigana atĩa iria ikoragwo igĩcenjanio thoko ya Chaka. We ũngĩkorwo ũkĩhingũra biacara ĩrĩkũ ĩngĩ hau tiga ũthiĩ Chaka ũkagũre mũgũnda ũhingũre kĩganda hau, tondũ mbeca iria igũkorwo igĩthiũrũrũka Chaka nĩ mbeca nyingĩ mũno. Wahingũra kĩganda Chaka, andũ arĩa anake a kũu nĩ magĩa mawĩra. Koguo nĩ kĩrĩa tũtarenda nĩ atĩrĩrĩ, na nĩguo kwĩragwo ĩragwo ĩkĩmera ndĩkaga atĩa, ndĩhiũhaga. Maũndũ marĩa mambire gũkinyĩrio andũ nĩ makũhũra, na nĩmo andũ makinyirie matũ. Na ũngĩkinyĩria mũndũ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, ũraire ũhũtie nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Njenga, ũguo nĩguo akũigua. No ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke twĩke ũũ ĩ, nĩguo rũciũ ndũkahũte, ũcio nĩguo mũndũ ũrĩa ũrateithia. Rĩu andũ arĩa makinyirie nĩ arĩa mathire gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ũthĩnĩte nĩ tondũ Uhuru nĩ atuĩkire mũnene wa bũrũri, we ũthĩnĩte nĩ tondũ Jubilee anga nĩ cia, we ũthĩnĩte tondũ Uhuru ndarathikĩrĩria anga mũnini wake, na nginya ndũrenda kũmenya ndeto iria irathiĩ na mbere. Andũ makinyirie ndeto iria itagĩrĩire mbere, na nĩkĩo tũrauga ya kĩmera ndĩhiũhaga, na rĩu andũ marahahũka tondũ o twathiĩ twaria mũnene aria ũkarehe thĩna, tondũ ũhoro wa ma nĩwaumĩra, andũ makahia kũria haiya karĩ ũguo. Ta rĩu ndĩreria andũ a Ndaragwa atĩrĩrĩ, ona mũkĩaragia cia BBI mũkĩragwo atĩ constituency nĩ ciongererwo nĩ ciaingĩha, koguo nĩ agĩire kũgũithio. Nĩ amera atĩrĩrĩ, ciaingĩha o rĩrĩa Ndaragwa, tondũ ithuĩ tũtihũrĩtie namba, atanyuĩra arĩa agũtunyanwo, ithuĩ tũrathira 2024 twaga kũhĩtũkia BBI ĩno gũtigakona Ndaragwa itũ ĩgakũnjwo, ndiũĩ kana ũrĩa wathiĩ ũgakũnja cabaci na ũgatheca na hũma, ndĩtagwo chapati dunga, yone chapati dunga. Ithuĩ Ndaragwa tũhana chapati dunga 2024 twaga kũhĩtũkia BBI na twĩtĩkĩre constituency ciongererwo Ndaragwa, Tetu, Othaya, constituency 13 rũgongo rwitũ nĩ rwathiĩ icio. Na ona ũngĩaga gũtara maũndũ marĩa mangĩ mothe meragwo rĩ, O mwaka mũndũ nĩ ainũkagia mirioni 130 cia CDF. Utakugweta iria ingĩ, tũgwete iria igwetekaga na ihenya. Ĩyo nĩ 1.3 billion ĩkwehera rũgongo rwitũ. Ciana anake aitũ makwaga gũthĩna makĩria nĩkĩ? Koguo rĩ, haha andũ marathiĩ makiugaga constituency nĩ yagĩa goro, MPs nĩ mongererwo, nĩ ĩgĩe goro, angĩkorwo Ndaragwa na ithuĩ nĩ tũgũkorerwo ho. Yagĩa goro, kagwachĩ ka mwana wene noko kahoragia mwaki. Twathiĩ gũthondekerwo barabara Ndaragwa na andũ nĩ mahota o acio ũramona makĩũrũra no mũrakomba mũno. No maratuĩka marauga nĩ tũrakomba mũno. Tũrakomba mũno rĩrĩa barabara ya kuma Thika gũtwarwo nginya Keno yambĩrĩria gwakwo. Nĩ ikombo tũrĩhe arĩa angĩ makĩrĩha. Nĩ kombo tũgĩkĩrwo rami Ndaragwa ona ithuĩ tũrĩhe makĩrĩha. Tũtũrĩte tũrĩhĩte kuma rĩrĩa arĩa angĩ mambĩrĩirie gwĩkĩrĩrwo rami na gwĩkĩrĩrwo maĩ na kũinithagio rwĩmbo rũrũ rwene na ũgakũyũa na ndũramenya nĩ atĩ ũrerwo tũtigithie. Ũngĩrora barabara iria ithondeketwo na gũkũ na ndĩrakwĩra kwaga gũthiĩ nĩ kũũru. Ũngĩrora barabara iria ithondeketwo ng'ongo iria cia andũ arĩa marateta arĩa matũihũrĩirie gũtwĩra atĩ anga mũnene wa bũrũri nĩ akombire nĩ athire nĩ gwĩkire atĩa nĩ ũkũmaka tondũ tũrarĩha mathirĩ marĩa mathire na kwao. Na tondũ niĩ ona ngĩciarwo no ndaiguaga andũ ngĩambĩrĩria gũthikĩrĩria no ndaiguaga ngĩrwo mũkombeirwo mbeca ũrĩciaragwo nyitĩte thirĩ. Ona ciana ciakwa nĩ iciarwo nyitĩte thirĩ. Gũtirĩ thĩna twĩna. Nĩ ikarĩha na gũtirĩ bũrũri ũtakombaga. Koguo nĩ tũtige kwĩrwo ndeto cia kĩrĩa. Wakiri reke njokie ndeto cia marũa ma Kang'ata. Ũngĩenda kwandĩka we no andĩke marũa ta macio. Ũngĩenda kwandĩka resignation letter, andĩka harĩa igũrũ resignation letter. Marũa ma Kang'ata mara resignation letter. Tondũ kũrĩa arathiaga nĩ aroĩ na nĩ araigua nyotete nĩkuo. Tondũ no kuo aumĩte. Ona marĩa mangĩ marandĩkirwo nĩ andũ 42. Wakĩnjĩra atĩ andũ erĩ harĩ 10 nĩo matuĩka atĩ makahĩtũkia BBI. Wamera nĩ BBI ĩrĩkũ no mahete ũhoro wayo na kahinda gatirĩ karakinya. Ona rĩu tũtakĩrĩ tũrathiĩ kwaria ciayo. Kang'ata nĩ gũthama arandaga gũthama. Angĩkorwo nĩ arenda gũthama rĩ, mũndũ athiaga kahora tondũ kumagwo nĩ gwĩkaga atĩa? Nĩ gũcokagwo. No gũthiĩ kwandĩkĩra mũnene wa marũa, mũnene wa bũrũri. Nĩ addressĩte the president. Akandĩkĩra mũnene nĩ mũguo nĩguo tũĩ na marũa mandĩkĩirwo mũnene wa bũrũri. Ũkandĩkĩra mũnene wa bũrũri marũa wakũheire wĩra mũndũ ũngĩ oya thimũ mwarĩrie ti mũnene wa bũrũri ũrandĩka nĩ kũmũcambia ũrenda kũmũcambia kũrĩ andũ ake. Na itakuga atĩrĩrĩ hihi ona gĩtĩ kĩrĩa wahetwo gĩkĩro gĩake ũndũ akinyĩtie. Maũndũ na tũrauga ũguo nĩ tondũ wa andũ arĩa anini marĩũka. Ũcio nĩguo mũndũ wothe mwĩhokere wa wabici atagĩrĩire gwĩka. Ndũngĩandĩka marũa maku ma wabici gũkũ ũmũthĩ ũmatige harĩa barabara ũcoke ũke gũkũ o hau watigĩra thira na kũu ũthiĩte. Ĩĩ tigana na ndeto ĩyo. Na ũngĩkorwo wĩna kĩhoto kĩhana atĩa ndwagĩrĩire kwandĩka ũcoke ũnengerane mandĩko ngathĩti-inĩ thomage ngathĩti-inĩ na nĩ makwa mbere ya manginyĩre. Ũhoro wa kuga atĩ nĩ gwĩtana kũrĩa Thika atĩ kũrĩa andũ matanetwo na arĩa angĩ maretwo nĩ twetĩtwo mũcemanio wa Sagana ti wa mbere no climax ya mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Twĩtĩtwo thabarĩ igĩrĩ handũ hetagwo Thika Greens ta mbunge a Mount Kenya. Tũgĩtuĩka nĩ twetwo andũ arĩa manyitagĩrĩra mwena wa makũnyitĩrĩra thirikari na marenda maũndũ ma gũkũria mathiĩ na mbere nĩguo ciana cione mawĩra na andũ arĩa marenda kũnegena ũrĩa tũgathurana 2022 yakinya gwĩtuĩka tũtingĩikarania gĩikaro kĩmwe kĩrwo sawa sawa nĩ thirikari kĩrwo sawa sawa nĩ metwo maita merĩ aya metwo njume ĩno na angĩ metwo njume ĩno tũgĩtwo tũgĩthiĩ no igua nĩ marega gĩikaro kĩa mbere tũnyitanĩte macoka metwo gĩa kerĩ marĩ aiki kĩo matigũthiĩ gũtiathire mũndũ. Koguo ũhoro wa kuga atĩ ndwetirwo ũhoro ũrĩa ũrĩ kuo nĩ atĩrĩ andũ matiranyita ũhoro wa ma maheni nĩ maihũrĩte igũrũ. Angĩkorwo nĩ ndagwĩtĩte ũke tũharĩrie mũcemanio ũkĩrega gũka rĩ na matietĩtwo mathame unyite mũnene wa bũrũri araugire atĩrĩrĩ wewe uko na uhuru wa kukaa pahali uko lakini hakikisha ya kwamba watu wako wanafaidika na yale ambao tuliwa promise. Matietagwo mathame maume kũrĩa marĩ moke. Metagwo monio aya maũndũ marĩa tweranĩire ta Jubilee ũyũ nĩ akũhingia maya tondũ marĩ hau tũkĩrwo no ũyũ mwene nĩ ũndũ wa ndeto ĩno na nginya ta rĩu ndakwĩra tũrarĩ mataira mũndũ ũrĩa ndonirio wa county wa gũtũthondekera sub county he hau twĩna sub county Nyandarua Ndaragwa ĩtagwo Aberdare twĩna district igĩrĩ Nĩ mũragĩire we tiga ndeto nyingĩ tondũ ndikwenda kwambĩrĩria kwambĩrĩria kũrehe bitina cia ndaragwa no twĩnayo na kĩeni gũtirĩ. Nĩ kũmenya ndĩrakĩmenya. Twĩnayo na tũticitũ tũtianagĩrĩra na twĩnayo tondũ tuonirio mũndũ ũrĩa twagire kuona na tũkĩona na tũrabanga. Twĩna DC ngari nĩ ĩrathiĩ kuo, twĩna ona jeshi ĩkoerwo kũu, maũndũ marathiĩ na mbere. No macio nĩ ũgũkĩtwĩra twehera rĩera-inĩ. Rĩu one hau noho wekaga nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtierĩtwo atĩ twĩrwo tũthame kuma gũkũ mwena ũyũ nĩ tondũ Uhuru arauga atĩrĩrĩ, ona korokoro ĩrĩa wĩnayo rĩ, harĩ andũ manjikĩirie kura gwaku nĩ ngwenda kũmatungata. Wanegena na ndũke harĩa haragaĩrwo indo rĩ, andũ aku matitungatwo. Koguo mũnene, koguo president arekire kĩhoto kĩnene mũno kwaga kũmeta. Kwaga kũmeta. Ĩtondũ taguo ngũiguĩte mũrĩu mũcemanio ũyũ wacagana rĩ, ngũiguĩte mũrĩu akĩgeria kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ angĩrametĩte na kũringana na ũrĩa wauga chronologically woiga atĩ nĩ kwarĩ na ithenya mwĩtwo mũrĩ hamwe gũgĩtuĩka mũtigĩũka twĩ hamwe magĩtwo marĩki makĩrega na tũgĩtwo makĩrega no macokire marandĩka marũa tũgĩtwo tofauti tofauti tũgĩthiĩ makĩrega rĩu nĩ marakĩandĩkire marũa na macio namo atĩa ũhoro wa marũa marũa nĩ marandĩkirwo rĩu marũa no niĩ ndingĩandĩka matirĩ na meaning tondũ already nĩ mandĩkĩtwo mangĩ maingĩ koguo gũtirĩ marũa ũtangĩandĩka ũrĩa ũkwenda kwandĩka rĩu andĩka no ũngĩkorwo wĩna kĩhoto rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo tũraikarania na mũnene wa bũrũri tondũ no tũragĩire kahinda ga gũikaria mũnene wa bũrũri rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũraranĩirie ta atongoria nĩ mũrahotire gũikara thĩ nake tũraikara thĩ nake na aratwĩra meciria make na tũramwĩra na aratũthikĩrĩria na tũragĩa nginya kahinda ga kũrĩanĩra nake. Ndaigua atĩ nyama irarĩ cia ithanwa kũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu na gũtirĩ hĩndĩ andũ matakĩgeragia gũthũkia ona rĩngĩ twĩrĩga gũthiĩ Bondo twerirwo twarĩthiĩte kũrĩa mĩgate ũkarigwo atĩ twagĩthiĩ kũrĩa mĩgate Nairobi gũtirĩ mĩgate nyama cia ithanwa nĩ kuga nĩ nyama nyingĩ ndagĩka ĩmwe ĩgithĩ no ũrĩthũkĩrĩria Ndĩritũ mũrĩu nĩ ndona ũrĩa wathigĩria gĩtĩ response yaku nĩ ndona ũmĩharĩirie kũmĩharĩria no mbũthĩ maũndũ tũrathuthuria na no ũrĩa tũrathiĩ tũgĩteretaga ndirenda gũgũtinia ndikwenda gũgũtinia he ndagĩka ĩmwe njikĩrie please njikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene ngatho nyingĩ mũno nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkwĩraga ndũngĩigua maũndũ ta maya kũndũ kũngĩ tiga haha Kĩmũrĩ University tũikĩrie.